Thikũ ĩmwe thutha wa mbunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate gũthiĩ rũtha itambĩte kũiguithanĩria mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa thirikari cia matũũra ibatiĩ kũgaĩrwo harĩ mũtaratara wa watho wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna. Makayana kĩgirĩko nĩ ciambĩtie kũiguĩka makaũntĩ-inĩ gũkũ aruti wĩra magĩtete kwaga kwamũkĩra mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu. Our members have been left to vendor for themselves. They are trekking, actually walking to work to ensure that they are offering services. They have gone some days without food because we have dedicated all our time to serve the government. Makĩaria thikũ nini thutha wa aruna a thirikari cia matũũra kũruta mũkana wa kũiga mĩrothe kumana na kwaga kũrĩhwo mĩcara yao. Atongoria a ciama cia aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũrigitani nao nĩ marutĩte mũkana wa kũiga mĩrothe ihinda-inĩ rĩa thikũ mũgwanja ciũkĩte wona akorwo mateta mao matamũrĩkĩtwo. Our members and our family are solely depending on us. We cannot continue begging forever. And it is because of people deliberately failing to agree on a few things. We are therefore demanding that salaries be paid within 7 days, failure to which will call upon all the workers to down their tools. Ũndũ ũyũ wĩhĩrĩirio nĩ ikinya rĩa mbunge ya bũrũri gũteanĩria mendekithia ma aruna a Senate mũthenya wa ira harĩ mũtaratara wa watho wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna. Gũkũ mbunge ici cierĩ igĩthiĩ na mbere kwa kũiguithania mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ gũtũmwo kũrĩ thirikari cia matũũra. We have always demanded and agitated that the human resource be reverted to the national government because the counties have really demonstrated that they have no capacity to mitigate in the event of such circumstances. No na gĩthagathago gĩkĩ gĩgĩthiaga na mbere. Kamwene ni kama ũndũ kwagĩrĩra nĩ karĩa yumĩririe mũthenya wa ira thutha wa mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Aden Duale kwendekithia watho wa kũrekererio gwa gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana kĩa bajeti nĩguo kũrũgamĩrĩra mateta maya ma thirikari cia matũũra. So this bill is saying, as you resolve the matter of the Division of Revenue Bill, counties by law and by the Constitution have a right to access the 15%. Wagwetererwo nĩ kuona kana mbunge nĩ gũcokereria kuma rũtha nĩguo gũtabania gĩikaro kĩa mwanya kwarĩrĩria na kũhĩtũkia watho ũyũ mbere ya maũndũ kwĩhĩrĩrio na makĩria makaũntĩ-inĩ kumana na ndũgamano ĩno yothe. Ngiribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaũra, Wagunya.